ithathatũ mweri wa kenda mwaka wa 2023. Karibu sana muthenya wa umuthi ari WCW muthenya wa gatatu hari kiumia Wednesday gakunyita ugeni thiini wa mitambo itu ya Muthingi TV kihumo gia gutherema na ngimwamukira rucini rwa umuthi njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ngauga ndina gikeno muno makiria nigukorwo tukiarahukania hamwe na inyue. Ni ngatho muno ni unyitaniri wanyu ndathi kuria mwena wa social media kwitukira page yakwa Muthoni wa Wambugu gakiona mutu yukitie na njira njega muno. Peter Gigi ni umwe wa aria mandomite ngeithi kuma kuria mwena wa Naivasha kuri eroreri othe atabarira ino ya Igaguriro na kinya mundu gwitwo engineer Peter Joroge ni ngatho muno makiria akinjira mitambo-ini kuma kuria Naikuru na gethi na mbere na kwendithiria kuhona kwa na ihenya hari nyina. Asanti sana rucini rwa umuthi ngimwamukira mitambo-ini njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na nigetha tugitwarane hamwe na inyue twi live kuhitukira page itu ya Facebook na niyo @Muthingi TV. No ngienda kwaraniria nanie personally page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari na noguo ngitaga mwena wa Instagram, Twitter oro hamwe na TikTok na ngakwamukira rucini rwa umuthi thaa imwe riu hitukitie ndagika igiri na tukoragwo tukiinikiriria tabarira ino cikihanda thaa 4 cia rucini. Muthenya wa umuthi ni mwega wina maundu mega tuguthagathagiire tukona ihinda ria kumurika uteti na utongoria na niguika ngikwira uria maundu magwiko magigithie na mbere. Karibu sana araniria nanie njira warahuka uhana atia kiumia giaku kiragutwara atia tukiria gukorwo tukiinikiriria kiumia kia mbere hari mweri uyu wa kenda uragutwara namna gani? Ni mweri wa kenda waigwa September ngwiraga kaige ni kuga tukuhiriirie gukorwo tukiinikiriria mwaka tuikerekaine ria mwisho hari mwaka. Karibu sana twaranirie hamwe nawe oro ringi page ito ni @Muthingi TV na no waranirie nanie kuitukira Muthoni wa Wambugu Nyarari na muno makiria nyothe murananiria nanie. Good morning ni mwarahuka oro wega. Karoi Peter ni uranjirire nginyie ngeithi na ni ukirite muno warahuka uhana atia rucini rwa umuthi ni ndakuona. Nick Mutito onake ningi no muini na fan witu muno iguru wa tabarira ino. Asanti sana. Dorcas Mashaka Makawa kama ibada arauga akiri mitambo-ini gagicokia ngatho thuita wa Wangui warahuka oro wega no uramarugira keki kuria Naivasha ngimwendithiria muthenya mwega na ni ngatho inyuothe mutu yukitie kuma icigo citiganite na kuria kundu gugwitwo na Rumoro hari mukawi hau witagwo Kona Hotel. Geithikai inyuothe na supermarket mothe maria mwarahukaga mugatwirorera mukiendia television cianyu mugakorwo mucagurite ceceni ya Muthingi. Ni asanti sana. Tukiambiriria nigetha tukiambiriria tabarira itu rucini rwa umuthi tukwambia na kiugo kia Ngai kuma ibuku ria Efeso 5 kamuharika 15 ngwambiriria 14 hau. Efeso 5 kamuhariga 14 15 na 16 mihari 3 kiugo kia Ngai kirauga atia amu maundu mothe maria mamenyekanite uria matari matuikaga utheri koguo nikio kwiragwo atiri ukira we ukomete na uriuke ume kuri akuo. Kamuhariga 15 gakauga undu ucio mumenyererei miikarire-ini yanyu tigagai guikara ta irimo ikaragai ta andu ogi. Nako kamuhariga 16 gakarikiriria gakauga huthiragai wega kamweke ogothe karia mwinako ni amu mahinda maya ni moru. Kiugo giki rucini rwa umuthi ndaikirio ni gikorirwo na wandandeki muno murikiru na ni ngatho muno nyothe mundu magira kiugo. Pastor Rose Bugwa asanti sana Ngai akurathimage. Efeso ino 5 iraria horo wigie ugi uria andu aria makorirwo magigitarwo. Efeso ni tukiwe ni epistles kana mafuku maria meragwo ni marua maria mandikagwo andu aya mandikaga na makanitha matiganite makamonia njira iria mabatie guikara nayo. Riu haha Efeso ni gutara ataraga andu aya agakimera uria mabatie gukorwo magiikara. Kamwari 15 niko kangerinya karauga memenyagirira miikarire-ini yanyu. Ni miikarire iriku yo turaikara matuko maya tigagai guikara ta irimu. Wa mbere ni twarora uhoro wigie guikaraga ta irimu. Irimu cikaraga atia? Undu uyu ukwandwaraga mafuku-ini mange na ndaguria ibuku ria Proverbs na ni yariririe muno uhoro wigie mundu mugi uria ikaraga na mundu kirimu uria aikaraga. Twerwo aterere ni ibuku ria Ngai amu ni mahinda maya ni moru. Mahinda maya nimo uraikirio miario kuma miena ino kuma kundu gutiganite ugate focus. No kiugo kia Ngai kirauga ni tuikarage ta andu ogi. Mundu mugi aikaraga atia? Mundu mugi ni uria uthikagiriria akarora kioneki giake akarora mbere akahinga matu na aga focus na kiria ki mbere yake. Na ni mundu maita maria maingi akoragwo agiethana na kihoto koguo tuikare ta andu ege. Na kamuhariga 16 gakurikagiriria gakauga huthagirai
wega kamweke ogothe karia mwenako amu mahinda maya turi ni moru tutire mahinda-ini mega twi mahinda-ini maria ma andu gukorwo makimenana andu gukorwo makiaraniria miaro andu gukorwo matakuiguana andu gukorwo magithianira ona andu gukorwo magika maundu matagiriire angi ni gutunyana angi ni kuiyana angi ni kwaraniriria oru angi ni guthianira na gukorwo magicungiriria maundu matari mega acio ni andu kwiragwo thu ya mundu ni mundu na ndukona ari mundu ranjiraga ni raithi muno guikarania na nyamu nyumba muikare mutari morania no angairio mungiko mugikiuraniria no guikarania na mundu no muri kuruhana na tondu maita maria maingi ndungigithe mari we niwe ubati gukorwo wi mugi koguo rucini rwa umuthi ndiragukundia uhoro ngakwira we niwe mugi wikueta mundu mugi aria muraikarania nao menyaga we niwe mugi kuwa ugi na ni uguguteithia na undu ucio ugakingenia thengio muno mundu gwitwo Pastor Rose ni kiugo gike ona iria nyingi undu magira na keuma thiini wa Efeso 5 kamuhariga 15 15 kiugo kia njaka na kia njika wega onawe rohoro wigie gukorwo wi mugi rucini rwa umuthi na ugikorwo kiaria miario ya ugi ona mikire yaku ya maundu reke ikorwo iri ya ugi ritwa ria Ngai rogocwo ti ndai wega maundu-ini manyu mothe imathiro-ini cianyu Ngai arotwika wa kumurathima na kumwika maundu mega na riu tucenjie gia na nigetha tuingire tumurike ngatheti citu rucini rwa umuthi ndina ngatheti igiri The Daily Nation na ngatheti ya The Standard ni tariki 6 na kuri maundu maria magitamburukitio na warie ngatheti-ini citu ndaikia maitho uhoro wigie ngatheti ya The Daily Nation ni twirega uko tukiruguria kirugurio muthenya wa mwambiririo uko mucii munene wa Nairobi nyumba-ini ya KICC na ni uhoro kigimainie no garuruku wa riera miario githie na mbere ndirona no irakorirwe gikiariririo na warie ngatheti citu ciere iramurika atongoria aria marikitie gukorwo magikinya bururi-ini uyu wa Kenya makiaririria uhoro wigie ucenjia wa riera kana climate summit kigono kire kabere no ria tungikorwo tukigacirithia riera ithuĩ twita gitaru kia Africa na atongoria magitiganite angathi citiganite kuma mabururi ona mangi oro hamwe na continent citiganite magiuka guku mucii munene wa Nairobi iyo ni ngatheti ya The Standard ndĩrona Samia Suluhu ono wa bururi wa Tanzania bururi wa kuria Ethiopia oro nake ariho mundu gwitwo Sahle Zadue akiri okuo guku bururi-ini wa Kenya atongoria matiganite ni ndirona mundu gwitwo US climate envoy mundu gwitwo John Kerry ni arakorirwo akiaria na warie muno na ntukio niwe the former US secretary of the state ni aragikorirwo nake akihea mwerekera wake mundu gwitwo Salva Kiir oro nake kuma South Sudan na Paul Kagame acio ni marakorirwo magikiheana mawoni mao na riu ngatheti ya The Standard ikauga Africa's loud voice muthenya wa ira iraugaga ati ni turaria na mwario umwe uguo noguo yakorwo igicokera muthenya wa umuthi na mierio ya atongoria ni tugukimahutia ni ngatheti ya The Standard rucini rwa umuthi President William Ruto akahurwo bishoro nake gatheti-ini ino ya The Standard agakiuga Africa has summoned the confidence to confront hard facts, engage truthfully and forge a common position on critical issues no horo kigimainie na kigomano kiu na miario yake muthenya wa ira muno ironekire ikiumanaga kana arongoreirie ngombo iria mabururi ma Africa makoragwo magikomba na undu ucio niguo gututwara headline ya gatheti ya The Daily Nation iria nayo irauga Ruto in full colon do not kill us with the debt maya ni mathire maria maita maingi tukoragwo tukiamukira kana ngombo cia guteithiriria ukuria wa mabururi matiganite thiini wa gitaru kia Africa na ru president wa bururi wa Kenya William Ruto ni arakorirwo akioya kamweke gaka kwaria ekinyirite arauga ngombo ici maita maria maingi twakomberwo ni mabururi ma nanja maria matakiri ma Africa ni tukoragwo na ihinda inene muno na iritu ria kuriha ngombo ici na arakihuthira kamweke kau wega na ndirona ni arakorirwo akiyukio na njira nene na ni akiyukitio ni utongoria otoria ngatheti ciakorirwo kiaria hau kabere utongoria wake ni biyukitio ni mabururi ma Western uguo niguo ngatheti citu ihana nigukona pull out ya parenting na rucini rwa umuthi rauga let us talk about the soaring cost of the diapers oro wegie diaper iria ciohagwo ciana nini ni githiete na iguru kuongerereka na ngatheti gakiuga tuko tukiaririria riu uhoro ucio ni tondu ukoretwo uri murigo munene kuri aciari Raila team wants political parties to pick IEBC chiefs miario no iragithie na mbere na ngakiona ndigikoretwo igikirirwo muno ni kumana na maria marakioneka magitamburukitio na wari uhoro wigie the climate summit no kuragithie na mbere na miario na ndirona ngatheti ikiuga team ya kuma mwena wa Azimio ni marendekithia muno
gugikorwo no horo ukigimainie na kwaririria uhoro wigie gucagurwo kwa IEBC ni twi uhoro mwe wi metha-ini one of the agendas iria iragithie na mbere na gukorwo cigikiariririo uhoro cio nitukuhutia wi karatathi-ini ga kanana na hari uhoro ungi gugikoretwo ndona uhoro wigie freedom fighter ugwitwo Muthoni Kirima muthenya wa ira ni turakionio ni arakorirwo agikihuruka mathaa-ini ma rucini na uhoro uria agikirirwo mukonde ni andu akuma family ni umwe wa aria marwiririre wiyathi uguo niguo ngatheti cito ikihana rucini rwa umuthi ndenda tuikirie tuko tukimurika ngatheti na tuko tukirora uhoro wigie kigomano kia ucenjia wa riera na riu niritana kuri Africa uko makiarahuka ona hamwe kuhurana na ugaruruku wa riera nituonete uri imera ikoretwo igicenjia gwakona mbura gwakona heho gugakorwo na urugari na maundu macio magakorwo matagugithie uria gwathiaga hau kabere maya maumanite na ucenjia wa riera president agitongoria kigomano giki mucii munene wa Nairobi niarakigire na gukorwo agitariria mathina maria maumanite na ugaruruku wa riera reke twamukire riboti iyo tuigire mwe kwa imwe hari kumurika ngatheti rucini rwa umuthi tugucitherania wega muno karatathi ngatheti-ini ya The Standard oro hamwe na The Daily Nation. Gitaro kia Afrika hari kuonania kihitaitano giakio gia gwikuria nikinyitite kigomano kia mbere kia ucenjia wa riera na kiria gikikire guku bururi-ini gitongorio ni mutongoria wa bururi Daktari William Ruto. Itemi ria gwetha kihonia kuri mathina maria magumagira gitaro giki makirehwo ni ugaruruku wa riera. This is the first African summit 31 years later. That this inaugural summit is going to be the stepping stone to the ultimate resolution of this challenge. Na kuona gitaro giki ni kiri unyihu wa iganda ikiringithanio na gitaro ingi ta cia ruraya riera ria carbon riria riumanaga na iganda ici rio ricungagiriria guthuka kwa riera na gikiro kinene. Riu Ruto akiuga gitaro kia Afrika kina uhoti wa kurua na thina uyu tukira guciarithia hinya kumana na maria maturigicie. Africa holds the key to decarbonizing the global economy, whether it is industrialization, whether it's manufacturing. Our future, 30 million dreams that can be fulfilled through climate-proof avenues of growth and 30 million steps towards shared prosperity. Hinya ugicerithio kumana na maria maturigiceirie tugite wina uhoti wa kunina unyihu wa hinya gitaro-ini giki kuona hinya uria umanaga na riua ruhuho hamwe na mai ni muiganu wa gukuria ekonomi ya gitaro giki ni hamwe na gukuria mieke ya mawira itemi-ini ria kuhurana na gukinyaniria na itanya ria kunyihia riera ria carbon tafarira iria yuikaine ta uhiukia wa net zero. Renewable energy resources are not just environmental necessity. They are the ultimate catalyst of radical socio-economic prosperity. They can fuel sustainable development, drive economic growth, create jobs, and also uplift millions from energy poverty, all while reducing our carbon footprint continentally and globally. Kwa muhiano bururi ta wa Kenya gicunji kia 93 kia hinya umanaga na maria maturigiceirie guku Ruto akiuga itanya inene ni gugikinyaniria na mwaka wa 2030 hinya uria urihuthikaga guku bururi-ini ugukorwo kiumana na maria maturigiceirie na gicunji kia 100%. Our national grid currently operates at 3 gigawatts with 93% of that power being renewable. Our ambition is audacious yet achievable. 100% renewable by 2030 and a 100 gigawatt grid entirely renewable by 2040. Ugaruruku uyu wa riera ucungagiriria unyihu wa maciaro maria maumanaga na migunda na muigana wa gicunji kia 1/3. Ruto agiikia ritana kuri atongoria aria angi gitaro-ini giki kwarahura mihango ya urimi kwetukira guthaitira maria maturigiceirie niguo kuhurana na unyihu wa irio gitaro-ini giki ari ni Kenya gicunji kia 93 kia hinya umanaga na maria maturigiceirie guku Ruto akiuga itanya inene ni gugikinyaniria na mwaka wa 2030 hinya uria urihuthikaga guku bururi-ini ugukorwo kiumana na maria maturigiceirie na gicunji kia 100%. Our national grid currently operates at 3 gigawatts with 93% of that power being renewable. Our ambition
is audacious yet achievable. 100% renewable by 2030 and a 100 gigawatt grid entirely renewable by 2040. Ugaruruku uyu wa riera ucungagiriria unyihu wa maciaro maria maumanaga na migunda na muigana wa gicunje kia 1/3. Ruto agiikia ritana kuri atongoria aria angi gitaru-ini giki kwarahura mihango ya urimi kwetukira guthaitira maria maturigiceirie niguo kuhurana na unyihu wa irio gitaru-ini giki ari ni hamwe na guthondeka mieke ya mawira undu umwe na kunyihia rĩera ria carbon kwetukira urimi kuona mimera ni hiukagia rĩera rĩrĩ kwa wingi. A 1/3 reduction in agricultural productivity due to climate change. A stark reminder of the urgent need for adaptation. Andu-ini ha Muthingi TV, riako ni Maina wa Mucwe. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na karibuni sana nĩ gũkorwo mũgĩkinya twĩna Kimani wa Wachira oro hamwe na Lydia Njeri aya nĩ atongoria bũrũri wa Kenya twĩna mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mathukuru-inĩ ma TVET na Lydia Njeri nĩ mũteti mũtongoria kuma kaunti ya Kiambu na ndĩrerirwo ũteti nĩ mwega tondũ nĩ ũtũmaga policies ikorwo igĩpushwo na agenda cikaiguĩka koguo ndauga nĩ ateti atongoria ndĩrahũthĩra the right term na karibuni sana. Asante sana. Ĩni tũgeithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũmenye ũkoretwo atĩa na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti. Thank you so much Muthoni. Ona nĩguo twĩtaga gũkũ mũciĩ ũyũ mwega wanyu tũkenaga mũno ngeithie andũ eroreri a Muthingi TV mere ndĩna thayũ na tũthiĩ ona mbere kũiga thayũ ngwĩciria atĩ kwĩna thayũ bũrũri-inĩ witũ nĩma na ngakĩgeithia andũ aitũ a Kiambu ngakĩmera ndĩrĩ o kuo ira nĩ ndĩratũmirwo na ngeithi kuma kũrĩa atubu sawa ndĩratindire na wanaingi nĩ marakĩngeithi na makakĩnjĩra nĩ meroragĩra Muthingi TV na nĩ gĩkeno kĩnene na nĩ tũkenaga rĩrĩa wateta nĩgetha tũkahota kwaria maũndũ ma bũrũri witũ tondũ mũnyonaga nĩ mũkoragwo na concern nene thĩinĩ wa about our country. Yes, hadina thayu. Asante, ni woneka. I'm a peaceful Ciugo na cieko ni ironeka. Karibu sana. Asante. Karibu jamba egwetwo Wachira. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri na mũthikĩria wa thabarĩ twendete mũno Igaguriro nĩ twaroka rĩngĩ tũke tũrore marĩa mahakĩtwo rangi nĩ magathati-inĩ nĩ Kimani wa Wachira ngoretwo ngĩtongoria arutwo a TVETs Kenya ng'ima na gakorwo ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kiambu. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera kuma itoka ciothe cia Kenya andũ a kũrĩa Meru njiguaga Mugeni nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera matongoretio nĩ Cithuo andũ a kũrĩa Embu maugaga wĩ Mwaro ona gũkũ gwitũ Mũrĩega nĩ njũĩ no ngwenda kũgeithia mafans arĩa maratwĩrorera kuma nja wa bũrũri nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nja wa bũrũri nĩ ũndũ wa ng'enda cia ũkinyanĩria ndĩmere haha nĩho mũciĩ twarie maũndũ marĩa marahusu bũrũri witũ gĩcigo gitũ ona Africa ng'ima. Nĩ ngatho mũno na nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ. Thengio mũno nĩ twakena na karibuni sana oro rĩngĩ onawe mũroreri witũ karibu thĩinĩ wa ndereti iria tũgũkorwo nayo ona harĩ kũmũrĩka ngathĩti citũ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra page citũ cia Facebook no ũhũthĩre ya wĩra-inĩ na nĩyo Muthingi TV na no ũkĩhũthĩre yakwa @Muthoni wa Wambugu Nyarari tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe na karibuni. Ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Kenya benyo nĩ mawoni manyu nĩ tondũ ndakĩigua nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra ũhoro kĩgĩmainie na kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa ũcenjia wa rĩera kĩrehetwo gwitũ for the first time ever in history kĩarehwo bũrũri-inĩ witũ oro hamwe na gĩtarũ kĩa Africa. Koguo tũkaigua mũno tũtĩkĩte nĩ ũndũ ũcio no reke njigue mawoni manyu. Karibu. Asante sana. Njuge wa mbere nĩ gĩkeno kĩnene mũno na hau nĩ ndĩragĩcokeria president witũ ngatho Bwana Ruto tondũ wa gũbanga ũndũ mũnene ta ũyũ na nĩ ndĩretĩkia nĩ gũkorwo wĩ kĩguni kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa me current na maũndũ ma bata na nĩ ndĩretĩkia ũguo manyitanĩte rĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na ngwĩciria
kanyamu kau kagena kau turakiriro no konege gukioneka na tukioneka na bururi witu ni ugugicenjia tondu I believe we are struggling aiwa makiaria horo wa madeni na ki and ndagitikia Ngai ne gugika undu na makeneo tubeca tu ndikimaririkanagia mahuthire wega nigetha country tu ithoi na mbere to ni maundu maingi mangicenjia mbeca icio ingihũthĩrwo na njĩra yagĩrĩire but congratulations ni undu wa kubanga undu ta uyu wega. Asante sana. Ndiakionire baba wakwa kiri kuguo ndirakenire no nginya ndikimweke ati ndiakenire ni baba kuguona ku ndiramuona kaje aikaire haha mbere ndwenyona kihetwo titwa haha mbere Neraikariite haria mbere mariganitie na muthuri witagwo Mudavadi na nitironire andu UDA makiuria atiriri twero muthuri uyu turamutwara Bondo Bondo ni kigamano kia climate no ngiambiriria ni kwenda ku congratulate our president ni wira mwega arutite ona akenya ni gwitikira to host mucemanio uri munene muno guku Africa wa kwaririria uhoro wa mazingira kana maria maturigiceirie mwiroreri ni oya ati Kenya ntukoretwo twina ng'aragu mwaka ucio rahitukire na kuratuika ng'aragu iyo ndiriga kuonekana ta miaka 40 mihituku kuguo aigitu tutiakorire ng'aragu icio ni ndituronire ng'aragu itari ya mbere na ng'aragu iyo tiguka yukite ni undu wa gukorwo ati ni perenyo yukite ni undu wa human activities riu hindi iria ithui ta gicigo gitu tugwiciria ugo tungika mitigate uhoro wa ng'aragu na gwakaga gweterera andu angi moke matubange twibange ta bururi twibange ta region nigetha tuhote guthi ku negotiate ng'aragu ino kana global climate change irehetwo niki ni uhoro mwega muno na bururi ukinyire hau uguo turehoka kuge igomano ingi nene ta ici iria ciriaragiriria maundu maria maratu affect na maingi macio aria makoretwo magitu affect matirehetwo ni ithui ta gicigo kia Africa ni activities cia mabururi manja na no haria tugaga choices have consequences maundu maria mekire tene nimo makoretwo magipollute environment makarehe global warming iria itu affectete muno ta Africa na muno giciria giki gitu kia East African kuguo akinyerio hau uguo na matuthi na mbere gubanga micemanio teno tondu biacara guku Nairobi ya mikawa ni njega utari ni mwega ni turuga andu aya matanathie maikuruke Mombasa maikuruke Naikuru ona mathie Meru na kuria kungi mone magegania ma bururi niguo asante ni ndona Kenya kuria riri kundu gugwitwo Kenyatta Market andu makidisplay indo ici ni tuthondekaga migathi ria ya Mathai ciondo ndirona nao marakorio makihũthĩra kanya kau wega na rĩu tuingire mwe kwa imwe citũ ngwambĩrĩria na ũthiũ wa ngathĩti na ndiramenya no tũkũmĩaria na warie mũno nĩ tondũ mĩario-inĩ ya president ũndũ ũrĩa yumĩririe mũno mũthenya wa ira ona ti ũhoro wĩgiĩ maigua gũcenjia kwa rĩera pase no mũno mĩario yake ĩrarongoreirie ngombo iria tũkorwo tũkĩheo kuma mabũrũri ma nanja nĩ ikoragwo maita marĩa maingĩ ĩgĩtuĩka mĩrigo thĩinĩ wa cianda-inĩ citũ tũkũrora mĩario twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard ngathĩti rauga Africa's loud voice tuoneka tũkĩaria na mwario ũmwe na ngathĩti kauga nearly 20 African presidents converge in Nairobi to talk climate change, and they did not disappoint. They are confident in continent's renewable energy potential and want the globe's mega emitters to honor their financial pledges. Today, they adopt a declaration deemed to be a game changer. Girora mĩario ya president tukwambĩrĩria nayo araugire Africa has summoned the confidence to confront hard facts, engage truthfully and forge a common position on critical issues that project a new, bold and radically transformative voice. Iyo niyo mĩario ya president agakiona atongoria angĩ makĩarĩtie na ngathĩti nĩ kwaragia harĩ mũtongoria na kaiyũkĩtie mũno ũtongoria wa president Ruto tũrĩga kwaria na inyuĩ haha tũkĩmũrĩka tũkiuga ũrĩa kũroneka kwĩna ũcenjia mabũrũri ma kuma western maroneka makĩiyũkia ũtongoria wa president Ruto unlike how before nituonaga makĩiyũkia mwena wa mũng'ethanĩro mũno na ngathĩti no gwĩrageria gũcokeria ĩkauga US Secretary of State John Kerry lauded Ruto's leadership. He blows hot and cold on climate reparations to Africa. Mawoni manyu nĩ marĩkũ atongoria aya nĩnjũ nĩ mũrakorirwo mũkĩrũmĩrĩra nĩguo kiugo horo wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Salva Kiir
na atongoria magitiganite no twambie nawe nĩ ngatho mũno o torĩa twera mwĩroreri kĩgomano gĩkĩ kĩa Africa nĩ kĩgomano kĩrehete presidents a mabũrũri mothe ma Africa na arĩa matũkĩte nĩ matũmĩte delegations twarĩrĩrie ũhoro wa climate change ingĩerethera mwĩroreri witũ hena kĩgomano gĩkagwo o mwaka kĩambĩrĩria 1992 gĩtagwo COP na COP nĩkĩo kĩaragĩria ũhoro wa climate no hĩndĩ twathiĩ Africa twathiĩ twĩ o individual country tũtihotaga gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya wega tondũ ithuĩ nĩ tũkorwo tũ-affectĩtwo nĩ industrialization kana makambuni marĩa manene ma thĩ magĩthondeka indo nĩ mariricaga gases icio cikarehe global warming na ithuĩ nĩ tũkorwo tũ-affectĩtwo mũno magĩthondeka kuma 1992 gĩikaro gĩa kũregulate climate change na gĩtagwo COP kana COP ni Conference of Parties na gĩikaro gĩkĩ nĩ mabũrũri mothe nĩ mathiaga all the 92 signatories a UN hĩndĩ ĩrĩa Kenya twathiĩ hau ũguo tuga nĩ tũra-affectwo mũno nĩ global warming tũtigwĩkanaga ona bũrũri ũcio ũngĩ wathiĩ rĩu tũrugire ithuĩ ta Africa tũcemanie twarĩrie citũ tũcire nĩgetha twathiĩ harĩa tuge mũgambo ũmwe nĩkĩo mabũrũri ma president maya mothe mokĩte na wa marora ũthikĩrĩrio ũguo othe marauga nĩma nĩ tũkoretwo ithuĩ tukuithĩtio mũrigo mũnene mũno na mũrigo ũyũ ti ithuĩ wa kwĩyendera kana wa gwĩciarĩra kana wa gũkorwo nĩ ithuĩ tũũnganĩtie nĩ gũtũkorwo tũkorete na nĩ ihinda mabũrũri marĩa makoretwo emit gases nyingĩ makorwo magĩcokereria kana invest some of those resources gũthondeka mazingira ũngĩrora gĩcigo kĩa Africa nĩkĩo gĩkoragwo na mĩtitũ mĩingĩ mũno ta bũrũri ũyũ tũraingĩrĩria Eastern African Community where DRC 70% almost 70% to mutito ũngĩthikĩrĩria ũguo atongoria othe marauga na mwari ũmwe nĩ ihinda tũrore mazingira maitũ nĩ ihinda mabũrũri marĩa menja wa Kenya Africa onao makorwo makĩhona agreements iria cikoretwo ciĩkuo ũngĩthikĩrĩria othe ũhoro wa agreement iria yarĩ 2015 na mbeca nĩ gwatuĩkire tũgũthondeka tũkũiga kĩgĩna gĩa kũrora mazingira maitũ no andũ acio o arĩa mathũkagia mazingira maya matiahonete that agreement nikio mabũrũri ma presidents othe matongoretio nĩ president Ruto ma president ma East Africa na Africa ng'ima macemanĩtie kũmera atĩrĩrĩ enough is enough nĩ ihinda tũgie gĩikaro na twarĩrĩrie ũhoro wa mazingira maitũ mothe Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Kimani nĩ tũke mwena-inĩ waku gatha ĩgwĩtwo Lydia rũcinĩ rwa ũmũthĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na headlines ici twĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩũngano gĩkĩ kana kĩgomano gĩkĩ na ũtoguo twagĩtarĩrio ndikĩka kĩrongoreirie rĩu COP gĩgagĩkorwo bũrũri wa Dubai no tũkĩrĩ handũ ta bũrũri wa Kenya na rĩu na mũgambo nĩ ta Africa mũgambo ũngĩcokanĩrĩrio hamwe rĩu andũ mangĩkorwo makĩaria wanu tuge ta Africa ũguo macemanĩtie nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ makĩũtwara harĩa mbere nĩ makaiguĩka mo ũkĩra ũrĩa bũrũri ũmwe ũngĩthiĩ wĩyarĩrĩrie na ũrĩa ũngĩ wĩyarĩrĩrie so number 1 nĩ ndamakomend mũno ũhoro wa gũkorwo tũkĩnyitana ta Africa nĩgetha twarie one voice na ngacoka ngĩzero on our country nĩ kwenda tondũ ũyũ tũreheirwo ũhoro ũyũ thĩinĩ wa country itũ na nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ ũguo tũrauga ma-improvete nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio tondũ na ndani no nĩkoragwo part of the tourism rĩ twĩna wĩra mũingĩ mũno thaa ici in between actually for the last 3 months nĩ ũkuona tourism nĩ thiĩte igũrũ wega nĩcokereirie na tũgakena mũno no rĩu rĩ gwĩciria ndiramenya nĩ andũ arĩa arĩkũ mekĩrĩtwo ũhoro-inĩ wa environment ya country tondũ tũgĩkorwo ningĩ tũgĩkĩra the wrong people kana andũ matara understand rĩ atĩ mũndũ ũhetwo wĩra ũcio tondũ nĩ a-supportire president rĩ no kwage gũkinyanĩra maũndũ mage kwagĩrĩra wega tondũ nĩ tũramenya ona tũra-complain ũhoro wa kĩrĩa system citũ cia environment okorwo nĩ ta maĩ rĩu ona kũngiura mbura nene ta ĩno ya Elnino tũrorete kuona rĩ what will happen the floods are we able to handle that
but nidira comment, it's a very good thing na Africa nitroneka we are growing. How high nirona tatu fagete. It's one on the way. Fagite tondu wa riri ni ukoraga kwina floods nyingi muno gwoka hindi iyo tukona ginya gari ni iratwarwo ruini kwando mana kuwa ni floods icio ona na kuria Budarangi mutumiro to waturaga ugaga serikali saidia ya so niko ndiriuga atiriri nguhopu president witu ndahete andu kuma reward no alikariganiro we sometimes ni wega kuoyaga mundu muthomu na ni njugaga uguo mundu ra understand the environment tondu riu ringi wahota gwitwara mundu utaramenya uria ekuhandle issue teyo ya maundu ma environment na guko kwina problem, but all in all ni turakena na Africa we are headed somewhere. We have a lot of hope no maundu maria marekika ningi gwiciria ona kunyitana gukona makiaragiriria horo wa climate I'm sure ni maraririria maundu maingi maguteithia Africa undu mangihota kunyitana na meke maundu wega. Yes, yeah, I believe there is something that is growing up well and we are looking forward turetikia ati ona magitwara ri meeting ire gukorwo inene ya Dubai. Things will be good. Asante sana. Ni mwatariria wega page 2 gazeti ya The Daily Nation or no Standard. Inside Nairobi declaration that sets ambitious targets for green growth. You want to head to in numbers tukerwo mbeca iria nyingi muno ndironire kwa heanwo mbeca we nyingi cio nduyo irari sorry 349 billions of money. Ici ni mbeca iria heanitwo na only gatheti rauga atiriri 193.8 billion were in the form of grants, while 158 billions were in form of loans, plunging the region further into more debts. Turona ni horo wige ru miario no ngurikite ngauga president arona ni turikagira muno thiini wa gombo no reke twabe tutikane no horo cio tuone haria tukinyitio ni mathina maya ma ugaruruku wa riera. Githoma turaria na mugambo umwe ta Africa gatheti rauga 13 million. You can imagine this number tikana bakanini. Ici nĩ nyamũ iria ikuĩte kumanaga na ng'aragu oro hamwe na ucenjia wa riera in East Africa. Ni East Africa, ti Africa yothe no nyamũ milioni 3 iyo ti namba nini ni nyingi. Gatheti ikauga 31 million people across the 4 countries suffering from severe hunger due to 2 years drought and years of flooding. Mathina maya mwakoro mwatariria koguo kona kuri na nira to affect both nyamu oro hamwe na andu. Kimani tukirikia tuigire tugithio na mbere kumurika gatheti. Ni ngatho muno ni ma data icio uga ti namba cio na kuguo ciamaigirira ni indo tukoretwo tukiona ona tutathiite he nyamu tukwambiriria he cost of unga guku gwitu. Kenya mutu no abatirite muno na mutu uyu wabatirite ni gukorwo ati ithuĩ ta bururi tutikoretwo twahanda mbembe stira rehe mumiriro ugo kana stira ciara ugo ciara gatete kugo ngiko turahanda mugunda nuthu na tene twahandaga nuthu mbembe iria twagethaga miaka iyo mihituku na mbembe iria twagetha tha ici ni nini. Iyo ndio the easiest way kwerethera mwiroreri effect ya climate change no mwaka ucio urahitukire kana imbere ici cikoresi inya utikoretwo gukiura mbura njega ona kontrakirwo El Nino ni guka ni mundu uria wariera gutikoretwo gukiura mbura ije guguo kuguo indo citu mahiu maitu makaga irio na ni ihinda turitu yurie tiriri tukinyete atia haha na niguo kigomono giki giukite gwika na twakinya haha ni atia tungika kumitigate maundu maya na nikio turashira ta Africa na twi haha uguo tukuga atiriri ihinda ni kinyu turore no ra cause maundu maya tondu ti ithuĩ tura pollute mundu uyu ra pollute nake ni oya responsibility ya ku make sure atiriri angikorwo ndagutire gu pollute effect ino roka na indo iria cira ni gases icio emitaga ni ahota guci control na maita maingi tukiuga nyamu milioni 13 ni cihurukite ni undu wa kwaura gukura mbura nyingi cigakuo kwara gukara biu cigakuonikia gazi ni nyamu nyingi muno na ungirora hindi twathomaga kana ona uhandite mbembe nigetha mbembe iyo iciare ni hakoragwo na nyamu itagwo bee kana nyoni ciukaga cia kugeria guteithia kindu gitagwo pollination. Hindi ya nyamu iyo ya kuwa
maita maingĩ nĩ yakorwo ĩkĩ alter how the ecosystem irutaga wĩra na ya alter ũguo repercussions nĩ atĩ ciana ingĩ cigũka hena nyamũ citakawanona Africa nĩ benefitaga mũno nĩ ũndũ wa tourism ũngĩrora bũrũri ta ũyũ witũ wa Kenya o ta ũguo maitũ auga haha maitũ wa county Kenya nĩ benefitaga mũno from tourists hĩndĩ ĩrĩa njogu ciakua ta kũrĩa Meru nĩ njĩraga kuona njogu makĩria 13 cikuĩte kuma Meru National Park hĩndĩ kũrarĩ na kiangazi nĩ kuga Kenya nĩ twa o mwaka atari matigũka Kenya kuona njogu icio njogu ĩyo to atari irehaga nĩ koragwo yandĩkĩte andũ aitũ wĩra arĩa twĩtaga guards effect ino no tũmĩrore tũkũrigwo riũa rĩara ĩratu affect atĩa ta mũingĩ nikio twĩ haha kwerethera na nikio twĩna gĩikaro gĩkĩ gĩothe gĩa kwerethera ũngĩrora andũ milioni 31 East Africa na mbeo nĩ nene mũno gũkorwo atĩ hĩndĩ ya kwaura matigagwo matarĩ manyũmba na hĩndĩ ya kwara magakorwo matirĩ irio magakorwo gũtirĩ hĩndĩ kwega season ciothe na rĩo hau no ndĩrenda no nyende kuga atĩrĩrĩ na nĩtũrerwo El Nino nĩ iroka hoe county government citũ to prepare El Nino na tũngĩ prepare atĩa drainage citũ ciothe cia county tũci unclog kana tũrute maratathi marĩa makoragwo ku nigetha maĩ kũura mbura nene maĩ matigakome magerere kũrĩa mathikoragwo mathondekeirwo tondũ makwama mũkaga gũkora andũ na makora andũ nĩguo namba ĩno no ĩkuongerereka na maita maingĩ rĩu na global warming nĩ effects citũ cia ithui gũkũ mwananchi kũu conversation ĩno ĩrehetwo kuma in Kenya tũmĩrute Nairobi tũmĩtware in our devolved systems mbeca ici iria cigũka onacio tũcirute Nairobi tũcitware in our devolved setups nigetha ngirĩkĩrĩria sikorwo tensi effect yake nĩ kũiguo nĩ Wanjikũ eharia gĩcagi na counties nacio nĩ cieka maũndũ marĩa ma kũgitĩra Wanjikũ witũ. Okay, thank you muno. Page 4 nigetha tuingire woni-inĩ waku mũndũ gwĩtwo Lydia gatheti rauga atongoria amwe arĩa marakorirwo makĩaria nĩ akorwo atarĩria nĩ maauga African heads want big polluters to pay up climate change pledges aria maracũngĩrĩria mogarũrũku maya ma rĩera rĩ makoragwo makĩerwo mawatho ũyũ na nĩ ngũigũte mwario horo wĩgiĩ Salva Kiir na mĩario arakĩaririe tũgũkĩmĩaria ndĩrona amwe atongoria arĩa marakorirwo magĩkĩaria nĩ ta Samia Suluhu nĩ arakorirwo akĩhea mendekithia make arauga the stakes are high and actions to have to take place not tomorrow not today and literally now. Iyo niyo mĩario yake ndenda kuhutia atongoria matiganĩte baraugire ihinda rĩrĩ conversation ĩno yũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa mathĩna mau tũrarĩrĩria mũndũ gwĩtwo Salva Kiir onake ni president wa kũrĩa South Sudan araugire we have over 2 million people who have lost their livelihoods as a result of climate change and are in dire of support. Iyo niyo mĩario yake hutia atongoria angĩ nĩgetha tũingire maoni-inĩ maku Harry president wa kũrĩa Rwanda ugwĩtwo Paul Kagame onake nĩ araririe arauga Africa carries the burden of rising temperatures despite contributing the least to the greenhouse gas emissions. Ndio tukoretwo tukithukia muno maria maturigicĩirie no agakiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũroneka tũgũirwo nĩ mathĩna mau. Ndikena mĩario ya president wa kũrĩa Ghana ugwĩtwo Nana Akufo-Addo he Nana arakorire nake agĩkiuga atĩrĩrĩ ĩno ndereti iroka ihinda rĩrĩa rĩega tũrarĩrĩria mbere ya kĩgomano kĩnene gĩa kũrĩa bũrũri wa Dubai arakiuga a summit to define a common African position towards the deliberations of COP 2028 in Dubai is highly commendable, especially if it can help us define how we can mobilize our own resources to address these critical issues of climate change. Iyo niyo mĩario ya tongoria rwa nini toni mararirie. Yeah, so oria tuga mwario wa kunyitanĩra rĩ kwananĩria andũ me hamwe rĩ nĩ gwĩkaga mũno na ĩno no njĩra njega one of the ways ya kũnyitithania Africa nĩgetha tũkaragia mwario ũmwe when it comes to any of the issues. Rĩmwe developed countries rĩ they take advantage of us as Africans no twĩna mwario ũmwe tondũ ona ũngĩria raizo na andũ tarĩu Africans magĩthiĩ kũruta mawĩra na nja nĩ gũkorwo nĩ
my son was telling me ati ona mugethi ugo na muthungu ni wa uraheo priority gukira you know such things na gwiciria ma gugikona mwari omwe ri maundu no macenjie my brother uga wega muno ati irio ni irakoretwo cina thina nie ndi ndathi kwa shushu itungaga kindu oria ndamucerera time nona gacoka nyumba gakoya mbembe akoya indo agekira riu aranjirire ati riri ajiriga bizia ati nie ndi ndagura irio na riu ni ndiracigura a good farmer because she's a very good farmer koguo ri maundu maya mothe maracungiririo ni mathina macio ma climate change na well it is well that these are African othe ni mokite o mundu ena mwari wake na miario ino yothe mami combine mathie kuria ri I think it will be a very good thing koguo ni twetwe na mathina macio maingi no ni ngira andu mwathani ari ogitiini tondu sometimes some things are not controllable but reke ona ithi bururi uyu gitu o toria touga ouga my brother uga maundu ma devolution uria tukona devolution na maundu development iria tureka cia maundu maingi through the devolved government oneno itikwa as part of it toni makuri andu magumagiro nginya ono karigo how do they even survive athita turukana ko ni ngaragu yukaga kiundu ona you just wonder na okay rimwe ni ndikiuragia marega guthinja ng'ombe icio mari niki but you ask yourself maguthinja cigana na kuona aria wira waku ni kuona na ni ndira hope governors they are very keen on this mathikiririe maundu maya na mbeca ici cia neano make sure ni makikirira wira uria wagirwo kuruta ngira tuoneka maundu ni megucenjia tondu climate ni yo musturire witu when it is bad we are done. Thengio muno wario horo wi karatathi-ini gaka page 6 gatheti ino ya The Standard na ni horo wigie counties to set aside 3 billion for climate change undu uri ugithi kuria devolution turamikungwira miaka 10 kuma yaingirire na ringi no igikorwo ari kihonia unless mitaratara ni kurumirirwo tutanoka haha horo wigie counties na nigetha tuone uria rutungirwo undu uyu wothe ithuothe hamwe gatheti rauga innovations riu ni hindi cirakioneka ihimbiirio muno guthomaga horo wigie kinetic 7 portable stove ni mamwe ma maundu maria maroneka makihimbirio undu uri huthikaga hari kuruga no ndogo iria ararutwo ni ndogo njega undu to ngikika ni uguteithia muno na ndironire president agithiki gomano giki na ngari gakari keho we ka electric riu gaiciria maundu mo mangikinyitaniro muno no ni ngukiona mawoni manyu no tukihura mathi eno ya ucenjia wa riera woni wanyu ni uriku innovations ni rero cihimbirio ino kinetic 7 portable stove rerikana atiriri you just add a small amount of water and the system creates clean and efficient hydrogen iraruga na gas na ni tugikiwe maundu ma gas na biogas uria magikoragwo makiri environment friendly na gatheti kakuga ni eco friendly cooking ni tondu eliminating the environmental damage caused by biomass harvesting and reducing carbon emissions. Riu ni hinda ria andu gukorwo na innovations cia gutigirira maundu maria na indo iria irahuthika citinakorwo igithukia riera ritu. Ni ngatho muno. Mbeu njithi ina ni innovative. Mbeu njithi aitu ni meciragia nja wa box. Na ni hinda riao gukara njira iria cingigithiriria Africa uthina kwe no kicoka miario ya president wa Rwanda ni arugire atiriri ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo tukireceive effects ya climate change no tukoragwo contribute weekly in emission ona tungituka create atia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ Africa no tukorwo turathondeka maundu maya tuthi tumenderie o aria ma producerga gases ici tando ona twanyihanyihia guku ni wira wa tuhu tando tukorwo twi muti munene no tutiri na miri tando thina ti ithuĩ Africa thina ni mabũrũri turameta the northern the upper northern ithuĩ twitagwo the southern ni thina uria munene muno na onokorwo ni turama encourage mathina mbere guteka innovative isi idea nitwenderie andu aria mara produces kana mara emit these gases kugiririria nigetha makorwo magituma maundu maitu mathuke ndirio hau njugi atiriri innovativeness iria ciagirwo gutwo twina cio ona tisia
uhoro wa kuruga ni uhoro wa uguo tungithondeka kindu ta Nairobi River ungirora ruwiru ruri haha kianda na kwena mifango yo rumite haha rukiuma rugiuka Nairobi rukorwo rwina mai mega muno no kuma Nairobi rukigera industrial area nigetha rwikuruke Mombasa rukorwo rwina mai mathuku muno na tutikariganirwo atiriri ithuothe ni tuthiaga Mombasa kanini na gacukuru gwithambira kuria no twi guku Nairobi ona tutambite guthondeka riu ni ithui twethamba turenda wikia mai macio Nairobi River twatwara ngari tu garage twariha tutirenda kumenya haria tuthiaga garage mundu ucio ekaga atia na waste area oiro twacenjirio ya rorio Nairobi River yaikuruka uguo yakinya Mombasa iguko hinde wathi oikuruka na ngari yaku injika service Mombasa uthiaga gwitubira mai-ini ma waste area yitu kuguo ithuita admission ni weweroga we mwenyewe weweroga yes ano kontu gutuka innovative twambere tuyende ithwe ene wakiri ona tutaritie horo wa icigo iki giothe ithwe enye tungika atia na nikio ndireta mbeu njithi yuke na njira cia kunyihanyihia ngo iki gikoragwo Nairobi River ona gicua-ini tandu ona agweto horo wa mbeu njithi reke twambe tupusire hau no ndironie mbeu njithi makiuga matirakuruhanio na nikio mari muhari-ini wa mbere wa gutheria no hindiria kurerwo kigina kiheo andu fulani ukona ni maikio nja no riria wira werwo rutwo niyo maretwo makorwo makiuruta no tareka riu kazi mtaani ri ya targetete mbeu njithi yes na niyo tariu ndireuragio uguo ngiwoka around tariu ni hindi ndirawokaga bara ino ya guthi ya State House ugakora takataka yothe ri madrainage-ini ri ona niguo ndireurire oguo mwenyewe ndireuria atiriri tondu ndirona mahuti maya mothe maria maragwa miti-ini othe maracokio on the drainage ngeuria atiriri kungiura ri giko kiu giothe githia gigaitirira ku na ici ni indo ingihota kuoyo na ngwiciria hau niho mundu ra wambiriirie na initiative ya kazi mtaani ngwiciria tumawira tatu ni tuo marutaga oko ni kurogota giko kiria ki marima-ini macoro ndamonaga muno ona ringi mundu arathie kari nikio akamitiga hau but I believe the my engage nigetha marutage mawira macio makuheragia magutheragia ginya drainage naki na it is very unfortunate that na ni ona uria umakagia ri ona andu aria hihi maroragia eheragiriria mbeu njithi mbeca ici ri no andu maraheo ciana nona yani you don't take care taru ni ndia imagine how concerned ngoragwo about my children no uria magatuika mbere-ini uguo niguo takandu yagiriro kuoya ati mbeu njithi no tondu no andu no maraciarwo ciana no iroka ri imwe no irarikia university gici high school no iroka ri ni atia marecirio ni thirikari ino na ni njugaga wega ko ni president ona gutuika dikiriri I would really bank or kana co-invest na andu aya the young people they are energetic andu hautinda tugicokererio andu aria akuru andu aria marikirie mundu tene you know ona waigua ri mundu muguru na mwithiri ni urona mundu mwithiri ni arona development agi kana ihenya agi empower uguo ni magiriro kurora muno horo wa mbeu njithi nigetha mama empower mahotage kuruta mawira na acio mutaani ri ni macio marute wira ucio kamwira makionero wira ungi tondu they are willing to do the work asante sana ikena horo cio igi mbeu njithi no ni weka wega gutamburukia wauga o ciuririe rorio ni andu ona wenyewe ni moririe mbere ya kigomano giki kiambiriirie ni maugire matirakuruhanio na turona kinyanja ya nyumba ino ya KCC kwina activists magithie na mbere kuga makuruhanio undu tarakiri muthaka muno tu hostete andu ta ya dignitaries no uguo niguo maundu makihana rekiriria tuingire horo wigie counties ni ngatho muno ungirora ohore gucokete Nairobi River haria Karioko hena anake makoragwo na kambuni ya guthia plastics iria cikoragwo ciĩ rũĩ-inĩ rũu magathondeka nacio kabro o harĩa ha innovativeness mbeu uhoro wa giko giki kikuo kiratuthukiria guku Nairobi Kiambu na mabũrũri macio mangĩ makaunti macio mangĩ mothe ni handu tuki invest to create employment to create energy na to solve problem ya
waste management if we are creative and thoughtful. Na dikwari horo wa national government gucoka heka kindu gitagwo county government tando mawira maingi ma utheria wa bururi ucokaga county government. Jire county governments itwatiriri tigai kunegena horo wa unemployment, invest in digital waste management. Beu jide aitui mathi masort giko giki gitu masoti kimwe githi githondeke biogas kiria kia mahuti ma waru na kinaki biogas yo ni twathondeka mawira kuria na twathondeka green energy. Mahuti ma waru na ni mahuthika thaa ici na ndirona magitwarwo mundu rate mahuti ma waru ndirona wena tunyamu twake thiko ici nyonaga aria mararithia nio makoma mukite tene waste icio yothe ya waste iria iho ya kiria ya biodegradable igwo kando tuthondeke mawira uguo tuthondeke energies na nigetha tungithondeka uguo na twike kindu gitagwo carbon crediting ati we warogota giko giki ni urarihwo tukona bururi muthaka mbeu njithi ina mawira na wa mwisho green energy kana renewable energy ya twahũthĩra yumite kuma environment ni green na ni nyamu itangithukia mazingira maitu koguo mbeu njithi ni ikuruhanio na nitiraiguire ruo muno na kuna mbeu njithi haria KC makiuga ati involved tondu kigamano giki agikorwo email tu ya arika rina aria mereciria horo wa uguma guthondeka biashara na climate change mbeu njithi no ni gukorwo ikiumia tondu ni orucio wa bururi. Thank you muno. Lydia no nyende utuheke honia kigimainie no nduyu ni tondu yokirio gatha ndongoria ngirora horo wigi counties ni rerwo ni kihetwo besha counties set aside 3 billion for climate change jigure wa hutio horo ucio na wengi kirora utongoria wa kuwe thiini wa counties na hindira turagagio horo wigi devolution undu ria ureyumiririe ni ati ni njega ni teithiriirie no thina kwari pros and the cons na tukona mahitia maria devolution kana undu uria tacenjetio ni corruption na gatheti kwanja ataragirie kauga the mini presidents aria mathondeketwo ni out of devolution tukona rutagire tu president ungi ni tuo governor andu kuria no mirao marahuthira na gatheti ni kwaritio horo wa mirao undu toyo ni mwega wa the counties no ndamathie no ya corruption nigetha tuhurane na ungumania hari athiri tufatie tumirwe atia ego hutirie tondu ndamenya nduri na ihinda inene muno gatheti kuga climate change delegates use fuel gasless to KICC. Nirona controversy. Smart as mutongoria wa bururi agithire na gario gaka gukionania na tukiri muharine wa bereri. Nirona Silver Kill ena murao. Ino dikeka ni the new model ya V8. Ikire hau nicio gasless ici. Niguo niguo mama kihana. Tungiro wa bare no atia medikithia maku. No oduria umakaga oguo ri ni tatu president tungitwa creatirwo in the county government. Na uria makaga ni ati ni ta matakona oversight magika maundu na tugeo na andu aya twitaga kiria senators ni makomire moneka ta maragia no maragithia kuria. I think they don't really support kukorwo makiiga magavana za tools tondu ni magiro gukorwo na voice yao iguru muno uhoro wa mihuthirire ya besha icio ni billion uraigwa cigutwarwo county-ini. Dikwenda ku predict no ukaiguaga tukiaririria in the next 5 or 1 year to come ati uria twaigire besha cia corona na niramenya ucio ni murimu gaga andu ingi muno nema ukaiguaga ati umuthi uyu ni twaragiriria ati corona whatever ati besha cia corona uria ciorire riu nacio ici cia environment ingihuthirwo wega no ihote guteithia counties na otora my brother uga environment ona muno igikirirwo na igikuruhanio muno na mbeu njithi it can be a good thing tondu andu acio ri ni o future itu no riu thina uria twinaguo ni ati are we sure billion ici twero horo wacio nikatumika uria kwagiriire nigetha county ta ya Kiambu yagirire horo wa environment county ta ya Turkana ri uria ukuagwo almost every time there are issues cia ng'ombe na ng'aragu na nyamwici ingi makua nacio mirigo cietagwo ngamira no na ni indo imarehagira bishari. Yes, what will happen
no jaririe magavana ne jo ni mamuthikagiriria reke mundu hari aheo wira wa kuruta na kiria nengeru arutithie wira uria kiagiriire tondu riu tungituikaga every time twariririo horo wa corruption ni ndirahoya Ngai muno gutikana kinye ate point ati this be 3 billion riu ni turiukaga haha nae kwirana atirira kuratuika cia kuna ari ni irorire cia kuna irathire you know it will be a very bad thing. Okay. No, it's a good idea. Or divo government hana to do riu besha ici no ihote guthii kuruta wira uria wagirire shige tumiro in the right way. And we are hopeful that is what will happen. Tutikwajeria kuga ati ni shikura. No ni turariria magavana mashurutithie wira ni gatuone an example njega nigetha ona andu aria maraheo voice yes. akumanagia na kuraihu ni makauga kweri cyane kiuria na kiria kimwe twina kio ni njo tutana kurekereria riria mbeca ciathie thiini wa counties hari undu tungienda gutaukwo iguthi ikorwo ire rungu rwa governor kana ri kuingira thiini wa tu ministry tutu twa county government. Yes, ma wiki ado ni kuri environment ni kuri devolved kire environment ni kuri that ni kuri waziri wa environment. Oh yes. No uri ndukarigane waziri wa environment dari na powers beyond the governor. Ni kwirwera gweka saina haha ikona so it's still the main person thini wa besha ni governor. Okay. Yes. Juge wathura wi hoi nietha county receive kigena giki no ginya cio cienyewe ciambe stege 1% of the development 1.5% of their development budget to claim it. Okay. Na county 44 nishikite uguo no county ithatũ Nairobi Wito Kiambu na Mombasa matikite uguo koguo icio county ithatũ tutiku benefit from the first year of climate change action fund ni kuga atiriri ni twahingirwo governor witu wa Kimani wa Matangi Sakaja na uria wa Mombasa ni ahingira county ciao ithatũ ku benefit from the first batch of fund na kigina giki ni kuga atiriri kama county magi make address kana magi mitigate uhoro wa climate change ithu ntwatigwo na no uhoro wa policies na ni uhoro wa oversight o hari auga ati senator aitu ni mararemetwo gukorwo mapushite governor aitu makorwo ma implementite wira ucio na senator ni wira wao ona hadi kwenda kugura governor gwenda kuga atiriri senators aya atatuwi mena gathina tondu ni magira pushite mo thank you ni tuguthi na mbere ndienda Lydia korwo kiheana ciugo ciake tondu ndiramenya tugukurekereria na nigetha ugithie kongamano eno no ugitu represent ona ithu andu ahuthiri kuka sisi no tuciende riu thina ni gukona innovations jego na environment friendly no kaya mugaka ningi gakirima mbeca that is the problem magirwo kurora bei nigetha andu othe riu ni ona uguo marugaga uhoro wa gutinia miti no igithondeka makara macio no marehaga makarbon na gas itari njega okoro kindu ta giki kingiukari nona andu matiretinda makiuririria kuria makara yona jugaga in the next few years tutiagirwo gukorwo tukiaririria uhoro wa makara handu twirwo gukorwo tukiaririria maundu ta maya and it might even be cheaper no ukore makara riu ni magite na bei ya iguru ukira kiria nima na uhoro cio wa gutinia mitiri no environment urathukio yeah asante sana dukiuge kwa here gikiuge daki makuria kagamano ni gwikinya na mwena wa Githunguri koguo ni gwikora na andu a Githunguri na ku na njuge ati tuthio na mbere kugia na mwihoko to tungigikua ngorori tutiri hindi tungithie na mbere koguo tugia na mwihoko wa bururi witu tugia na mwihoko no mundu othe hari agia na mwihoko ati ni ukwagiria na njiraga mundu ndagaikare uguo taragikaga kaundu niguo akuongerera and thank you so much for having me asante Ngai amurathime muno ko ni turi murata witagwo Lydia wa Ngui wa Weru akoragwo kuma ni aranjira Githunguri mathina maria magomagira atumia muno tondu we ukiri muteteri wa atumia ni uhoro wigi society ni aremia iria no kona society iria ciari kuo tene ri ciatumaga makona mwario uyu umwe turauga twita Africa matire na mwario umwe hakinya ni society umwe endagiria karie wiki na ako hari tu muno ku negotiate otogo turonire ni uritu ku negotiate maundu ma climate twita Kenya riu turathita Africa no ndirakena tondu mutongoria wa tureta madam wa Mushobari she's very passionate na ni njui ni kurehe ugaruruku na tukiaragia nake
koguo nĩ ndĩra mĩbango ĩrĩa nayo rĩ ena mĩbango mĩega tiga no ũrĩa hihi sometimes governor ndarenda kũmũthikĩrĩria na nĩkĩo tũkwaria na governor witũ wa Matangi we have a lot of hope with you na rĩu reke gũtige kũgĩa na haro ĩyo o my brother ugarĩte imagine tũkĩruzi mbeca ta icio na kaunti iria iraga mbeca icio cia environment nĩ kaunti iria cia maana thĩinĩ wa Kenya ũtare bedroom ya Nairobi nĩ Kiambu utore Nairobi yenyewe is a capital city kuria maundu magiro guko magithondekwo na Mombasa kuria tourist aitu magikinya ugo menda kuigwa o mundu wothe na kuya I want to come to the most respected counties nation ngira ukuruhania na riu ona thina ni atiriri okorwo ni mundu ta Sakaja arari senator okorwo ni mundu ta mundu gwitwo wa Matangiri araturite miaka 10 arari senator so they should wake up na mamenye riu ni matuikite leaders na maitho maitu Kiambu nio mamaro taithwe Kiambu nio turorete wa Matangi na fights ici nini atigane nacio na engage arutio mundu wothe wathurirwo Kiambu ri athurirwo ni wananchi koguo a make sure ni ara engage wa MCAs MPs na iteo ciao maheo tondu mutongoria ni mutongoria na athuritwo ni andu o aria mamuthikire. Okay. Yeah. Thank you so much. Na muthenya mwega na ndakena muno. Asante sana wathi githunguri geithania muno na ni twakena. Ndenda tuikiria na Kimani ndagithiete ntuko tugicokereria tuthio na mbere kumurika maundu makigemaine no tongoria wa bururi wa Kenya tukirungaga icuri thutha kahinda gatari kuraihu thaa igire tukitie ndagika igire cia rucini tabarira ni ya Igaguriro ni njitagwo Muthoni wa Wambugu ntuko tugicokereria tuhutio maingi maria mamurikitwo ngatheti-ini citu oro na maria magitukonie ithe turita a Kenya.